Reure. Mabroina mone matigaine. No kongweri naguo no wekete atia? Ndio tigaine. Ndio tigaine. Please them wa Florida weto Botswana. Botswana. Yes. Please them wako ule. Ndio please them. Please them wako weto Eric Masisi. Ni adire adu raia othe a Botswana. Matigacoke nyanya. Maumira rangi mainoke. Yes. He mutengeri wako wetagwo lete bogo. Yes. Ni ahotanie ngorodi ya mbere thini wa Olympics. Burodi ucio kana hotanira thini wa 200 meters kore Paris Olympics. Yes. Na matire mahotana ngorodi enge ya Olympics. Yes. President au atiriri hatuwezi goja kesho. Kwani ni kesho? Inokai. Ado mainoke magakungwire. Ado ne mathie na muruge cabaci. Borori ne wa arahuka. Tire thahabu ni yenya ria 200 meters. Yes. Kure Olympics. Ado ne mainoke shangiria mama na baba kiroto gikiuma. Ucio ni mucerehe. Leo president Masisi ri augire mundu hari ari arugame uri areka ainoke aheana the afternoon off. We must celebrate our own. That is a milestone in this country. No unakeri. Ni agethereria rucio tondu ari. Ni kuri andu ru me mawira-ini matangiuma. Yes. Au atiriri ndiateleka. Ero boro Romananja Boys Band. Ndiateleka. Nanja ndio mwisho. Akukatika muziki ndiateleka. Kisema mananja. Na nyenyate muzeme ndiateleka. Hawezi goja. Sio kesho. Hapana. Leo. Inokai na nini? Dauga. Waiani hana guko wagituka president. Nani guko. Wira ucio rutagwo ni minister wa interior. Gwĩcia president uyo ndako ebise muno tawa guku. Ogo ucio nĩ wa minister wa interior. Yes. Kule president uheana holiday na heana haria arenda. Rĩrĩa igua kwenda. Rĩu Botswana tha ici mathaa nyanya gũtirĩ wĩra. Hakuna kazi. Andũ mecerehe. Akiona guku uyu kakwira wangianyi na atoto. Mugathe ni aria. No igua ũrĩa mugathe uga. Mugathe uga atiriri. Ta inyanya ri. Gũtirĩ wĩra. Yes. Ni ũkwĩrwo thie kwĩ mũnene ũcio karĩeku. Pero uguo renda atia. Ati utiranie matatu ya mundu. Munene ni aria. Munene uga kuma inyanya ri. Auga he thahabu yoneka kuria Faranja. Bari. Ni undu wa nducio tuinuke. Ni ukwirwo uinuke uthio twikanirie nginya kwanyuka. Karega. Uthio thiete. Na ndugacoke kundu kuu. Kuona no tuone isa jo. Ta inyanya. Gwiciria nao ri. Yes. Ti ateng'eri uguo kana ti hoti thahabu. Yes. Tondu guku gugituika ati kwahotanwo thahabu tukahe holiday ri. Tungitura mucii. Kwataro 3000 meters tipo chesto abato kwaya yothe. Ni turirie ngitagwo 3000 itari ya thiuzi. Ni kuri marathoni. Mau kwanja riu ni mo sana. Riu ugitinda thimu-ini mukiro atiriri. Kipiego ni au. Ni aringa nguru. Tuhe holiday. Mwacoka muthenya uyu ungi. Kipukolile naye amefanya ile kitu. Holiday ndio hiyo. Ready? Na mukera nginya president mwena backlog ya holiday. He marahotania simultaneously thikũ-inĩ. Na ihakanio. Yes. Itikanyitithania. Huko no tuinukange. Ikarange wira. Mukauga yego ni agituima thigũkũ.
Umenye guku kwanja no ikorwo ithagathagu to muthi umenye ninge ira gutirari wira pase ni undu wa nane riu nike muthi afternoon gukuona andu enyewe ri tweheretie nginya aria mamandikite ri no muge ni atotigi ni ainoke we ainoka tukaranire ainoka tukaria ki no kwe maundu tangira andu guku aikona kwihurire nginya jamuhuri ni turokaga ri kwe marokaga wega ta wega ona Christmas yokora mundu anirire nguo ta unitaki no nacio niyo mendagia view na uga no ari inuko nake wega ikija kenda ni arikitie stoko ucoke wira ndote kwe mundu wahota na ngereno ya thahabu ni undu wa undu ucio ni murahoyo please uhinge ndu kuma tha 8 tena cia Jesu andora no marie guni ahota na re guku yako liti yake na andu wao ane kule mama tagia esigo magiro itakwenda usigo leo toinokera tondu muno ni ahotana eleke Hizi tuko kazi. Githurano giatangathwo gutikwo holiday. Gutikoragwo. Tiga ngurundi. Yo guo. Ye tututaira nginya Christmas. Tuya tuinukire tondu kwahota no ngurundi. Eto ekiota odi kapto mutuye tuhumuke mwaka. Ati mage humbuka mwaka. But you have to give it up for them. Matire mahota na midira ya thahabu. Thini wa Olympics. President agigwiciria atuika very excited. Ona advice ake nimekuikirithia mamwire atiriri. Ni uhuthirie mituke muno. Munene hau ni utengerire. Mundu ni amba kuhuthira advice ciake. Utikwenda gukwira hakiri. Ugira andu mainuke muthenya wi gatagati president. Ugietereriria tukungwira rucio kana wethe muthenya wa gwika atia. Kana ukimahe mandi. Tori kuonekana ora no gazeti nginya tuike annual holiday. Kuinira thahabu. O tariki 9 thaa 8 andu makarugamia maundu mainire thahabu. Ene o andu na mwikira wa maundu na mugonere wao. Yes. Aguo, you know, celebrate your small wins and your big wins. Yes. Kwari ida Botswana. Utie na wira wa thaa 8. Me holiday a half day. Andu mahagirite ru sirario iria ingi igithĩnjagwo. Kunge no mukimo rakimwo. Yes. No mukimo na marurinja makiririkana kuna thahabu yacoka kwa makinyirira miaraho ya muthenya wake omuthi no ndocio ri ota ciana cia Israeli cia kinya rũĩ Jordan na maringa ri ni mekuhanda ihiga rũĩ ki gatagati witakiririkana. America magika uguo tondu eciria sofa nio mahotete thahabu iria nyingi. No mahomokire nginya December. Magihumuka nginya December. Yes. Oi baji kira mundu no aigwa kwa heano holiday. Ya ndo. Aiya gokire mundu wa hotana midi ya thahabu. Riu tweke atia. Ni are huo. Izio tuhare. Ekendo mahumuke Botswana. Botswana riu afternoon ino ri. Kou no ina watero boru muthoni. Shangwe figeregere na kerere. Oira wo muthoni. Stacy. Ni shangwe figeregere na deremu. Ngoro nĩ marĩ mathaa mairabu kũruta wĩra ta gũkũ. Yes. Nĩ makĩhingũrĩire. Wega biũ. Achiro na mathaa ma mũtutho ngwĩciria nĩ marehwo mbere. Ndiakĩrĩ holiday. Maheũke tene. Angukana. One lege.
expressway ya mbere bururi wa China ri ya kilo 1983 na ndi rakinyire guku no tokerete Tanganyika Inoti na hanene. Ni hanene. Magato kinyira ri. Watakanyaga kubwa. Uganda. Ona ole tumatengeretie. Yes. Burundi niyo twenyeretie pio. Tanzania gweshia what they have is a suspension bridge. Eyo ni mali. No expressway ni sis. Yeah, understand. Ni China kwetha that bridge that is very long. Ni China. Yes. Acio riu gwoka ni uhoro wa engineering ya miakori. I think they have surpassed every record. Mugithi wao I think kuthiaga around 500 and something kilometers per hour. Koguo mugithi wao kianda Mombasa ni ithaa. Yeye turagutha na matano. Na tulio wima. Yes. Tariu wiki no ithe the Dongo could bypass ya kuria Mombasa ri. Indi rahinguriirwo private cars. Oh yes. Now you know it has the longest bridge. It's just 1.4 kilometers. It's 1.4 kilometers, absolutely, around about there. The first one in East Africa. Yes. We have fasts as well. In the region. Yes. No, you talk global. Yes. Globally we. But you see, lemo muno ni aba korora re na gururi. Ali ora China. Akire guo. Tukitindana na maundu maria marakuruithia. Unawachana na ile ambayo haikupeleki mzuri. Oh yes. Viva sana. Aigo riu andu marithiaga ndiani mateguthie Ferry. Oh, that is interesting. Tondu Ferry now how mundu ni atea mathaa. Na he jamu njoru taki. Na muhatekano. Wende twathiete hau uguo twena nyota. Tugithi tugereire ha no heli ni reserve ya emergency. Gira nyota nituyire gaka. Tugithi na Kenya Tanzania makari matungu. Tukiurio nyinyi nani wewe? Kimya sisi tuko kwa msafara wa mheshimiwa. Hata atemne ndio wake msa. Nyakera. Yes. Hata yeye PS Nyakera. Piteni basi. Tukiomba Nyakera ndo mgani huyo? Acha waende tukifujo sisi. No, Ferry now we had a genuine garage. Ora ithe turete koguo turona murata waka hau Ferry-ini. Yes. Wega ni ati we ni akiri TX. Yes. Governor wako wale witagwo wa Chanire. Agiuka. Yes. Ndagukihingũrĩrwo tukamfuata na tukawakisha mataa na tuko na TX na chesi yake ilikuwa Subaru Kasonge. Sasa kufika pale kwa Mugiuko tukasema tuko nyuma ya mheshimiwa gavana kwenye msafara jamani. Pita Piteni haraka. And you know the Ferry, I came to learn a very interesting thing. Ferry ya hari ya Mombasa gari ya magutani ekuago yoikanga ya maguta rori ya maguta Ferry yoyothe ekuaga yoikanga no kuingiria gari ingi cia maguta but they cannot carry gari ya maguta na gari ingi leo hai kwena rori ya maguta Ferry yoka is the only vehicle that will board nyoikanga no do a safety. Yes, I think it's a safety protocol. No toigwe ne twari tuhirwo kidogo tondu gathirithiri kama gutaka kaikirete Ferry ngima gego ikari na nderevocho ni ana Ferry ai ingia peke yake hii kiro hapana gari ya mafuta ingia peke yake msubiri wengine Ferry nyingine yaja hii sasa protocol ya security sema hivyo kama gari la mafuta lina mafuta na peke yake kiro gadhiri yale kale moko abataka keyibi ndake terera na ni maguta matawa. No, the Ferry ekua gari ya maguta eno iki and I think if they are like two shikaba kuigira yes edia enyo ikanga oni gari na menye no muthira mundu
Ferry-ini mwambe murano tondu ngari yaingira ri ndereba no tigagwo thiini andu meragwo maume the rest shuka panda huko na gari uzime na uweke hand brake mwathi mwena uria ukiri no mwambe murano na andu aria muma ngari tondu andu mamba kuma ni andu mauma mbere he andu maumagira kamwena keho maumagira rwere nacio ngari kauma kaba uthi ukirora mundu waku ki riu mistake ira mundu angika kuma Ferry ni aume ngari atige thimu exactly atigete thimu ha tie thimu ngari inde na muthia kuiga jamu haya rogo mukoro tusonge bana wewe toa ngari funga njia bana na menya Ferry ni gukua ngari nyingi we ni gukua igana riki riu ngari icio si ngithio cingira hari fungua njia bana mtaonana mbele wewe tiri ugithina kiu ni giguthira no that is quite a milestone fara ndongo kundi ya hinguro na ya kuhuthika the president will commission it later this month ko he mundu tari wathie na Ferry it is good riu uthie nayo tondu eventually you might just be phased out in the near future ona cia guthira ri at least riu muhatikano Ferry-ini ni uguthira niguo Ferry na rimwe no Ferry ni thiaga ukaigua riu we utabimenyerete ukaigua ndirarora haria we umete rugongo ruria tumete ri he kaundu mundu ambaga guthituka kidogo ndwendethia straight ethiago kiwa ndo mwaze kato twara India ekara githira and you know you cannot do anything about it ona toro ndoire ni ndie ndona ndereva wa Ferry hari akora njoko ria mundu wana tari waku excuse me inaendaga hivyo ama nikajia imepotea na sio dhali sio kubakia ndo sijali siku moja tulipotea bado tulijikuta karibu Tanzania tarudi tu tarajelea tu mbona Ferry na mafuta basi kuzama ndo ngumu gai Tanganyika inaendaga kabisa wanu watokea wapi tulikuwa tunaenda pale ndiani na inaona ikienda usijali tena siwe baharia kila mtu hapa anajua kuogelea wewe sijui makia makelia wewe sijui usijali siku moja tumeabiri Ferry hivi kwenda tulijikuta Roysambu ngai mulinjipata Roysambu ngai na hii mashoa maana yeye ya modo guo yai ane huyu abodo kurate wewe kwa ndo maikara iguru na ngithi wewe usikaribia hapo tavutwa na maji wewe ona mundu azokanginya huko kata nikugusione mai utavutwa na bahari wewe bahari uvuta mtu bana wacha kuegemea hapo babu korano meta no thari erai hau ukigwa makiugo guna ni waturi muno nyamu ino agatijega na ni mamae no makunuona ata marako guci Ferry na nyamu e murugongo ni amba gukumakia kwanja rita ria mbere tisha kwaje muingirite na ngari ri ukona shiroka na no ici citubamba tunini ri ciamba guthio ngai ndio ndo approach ngethie straight yotia bamba hau na kuma no taguo anyway agatria ndo akuria mambatha magikuoni no nduri kuria utashanga Ferry wewe utashanga Ferry babwe tanikoma kiume na gari uskume era ukenya uvanga tutwaruruke kianda kianda na kio kianda ningi uthi naguo muhuko we no ndurauga tondu kundu kuu ngiri ni thira narua muno ni na kianda ka road trip mungihota bara ni ri chama ndayo karama na michoke nao niyo rituhaga Jara muae ko bane muonire jora mu ene ko muonete muhiuko nyagwira ruithie kiara rurigana mutige ati no e ofe atu ne ngari
Nake nĩ arĩ mũkũiko mwega. Na yake nĩ gũtũnina nĩ rũhuho. Tondũ nĩ gũkũriga nĩ ũgaikarakara Nĩoba njega no rĩu rĩ. Mũthoni nĩ ũkĩiguĩrwo ayo haha mbere. Rĩ pikabu ĩkuua andũ aigana haha mbere by law. Nĩ atatũ. Ndereba na athie rĩ. Yes. Nĩwona rĩu aya angĩ othe nĩ karai. Karai nĩ gagũtũhũrithia rũhuho rũru. Yakora andũ ndarũmĩrĩire me pikabu-inĩ. It's not very good, but it's funny. I think Eldoret. There's a part you don't find homestay. There's a forest area. Maybe kafuine ori. Ukiajia kura. Delivery. Giona rugamia kando. Ngesiria hihi mena gathina. Dondo na hena atumia hauri. Ngene ndari mjasa. Yes. Akiuma akimanekea ndarua. Makiumbira ta metoro. Nwe mache ikara thĩ ndwaro huo. No nikiega gũkĩra kurĩrwo. No mũtumia ũmwe ndaiguĩire warĩ na kana. Ũkĩmũhangĩra ngari-inĩ kĩ? Ganyu. Ngari-inĩ. Vika kurĩrwo. Meirwo komai. Makiumbĩrwo. Makiumbĩrirwo ta mũrigo. Rĩu ndũngĩmenya mwĩha. No he mbura ya ũkurĩra ũgĩthiĩ na magũrũ. Na ya ũkurĩra wĩ in transit. Wĩ in transit nĩ njũru. Kwanja ũrogeria kũrora mbere. Ũrogeria kũrora mbere ũũ. Thiaga kũracũria ritho. Ũmenye rĩu ũrĩ ona rũhuho. Ũrekĩrwo nĩ maĩ maingĩ. Ũgakĩria mbura. Nĩ maĩ ma mbura nĩ mahehu. Mũno. Ndagora bika funo ekwe lift kure. We ndereba agũcukithie nĩ ũkwĩhagia. No weather means. Aha, kwa joro yo lift. Nĩ uma gũthĩithia. Mũringaringagira. Tatuekia unga hapa mbele. If the Africa bujora mono todo arauga. You are goods in transit. Ni ngari ya mũrigo. Ano he andu gũngiura. The driver can do nothing. Hatiro ũndũ angĩka. To hati andu tano ũngiurĩrwo stretch ya kuma. Tũ tuge ta wĩ ngari sen. Ũgĩthiĩ kũrĩa weso ngura. Kundo rĩu ndũngĩka. Ũtire. Na ndereba ndekũiga thĩ. Rĩu mwĩra ndereba atĩrĩ. Mũndũ akaikĩre ũgwĩka rĩ. Thiĩ kaho. Kau arake aturĩrwo o rĩmwe. Na nĩ kwanja vikabu ĩtarĩ ĩrĩa ĩcuma nĩ gũgĩkĩrwo hama. No mũgĩkĩre hama. Rĩu ĩtarĩ cuma rĩ. Na njora mũno ndĩrĩ cuma. Ndĩrĩ fondi. Ndĩrĩ fondi. Yes. Pikabu na rori. Ona vikabu nĩ kaka. No rori rĩu ndũhotaga gũikara thĩ tondũ it's very bouncy. Rori kwanja ĩ off-road nĩ ĩkoragwo very bouncy. Ĩrokorwo kwanja ndĩrĩ mũrigo. Yes. To nĩ ya leaf spring iria mata. Na rĩu rori ĩgũcoka ĩkũrakarie. Yes. Agĩkorwo rĩu kwanja nĩ rori ndũrona nja. Yes. Nginya ndũĩ mwĩha. Ĩyo no tũrona nja nĩ kaka tondũ ndĩraura. Ĩno open nĩyo. Evo no rĩu ti kavandi igũrũ. Yes. No he rori arĩa maumagarĩte mathi na gũkũ north eastern. Rĩrĩa gũtararĩ bara. See at least now there's a road grid. Yes. Nĩ gũkora bara thiĩte nginya Mwĩyale. Mandera. Isiolo Marsabit. Rĩrĩa gũtararĩ bara rĩ. Nĩ gũtiarĩ ngari cia bara. Matatu rĩu. Gũtiarĩ. Ciarĩ very few. And they would belong to a cartel. He arĩa ciakuaga. Actually ona itiarĩ atĩ matatu iria tũĩ matatu convention. No they are not. They were not. Nĩ mabikabu maya ma off-road. Yes. Rĩu wakora ngari ya mahiũ rĩ. He rori ĩgĩra mbũri kũrũ. Kũrĩa. Yes. Haha igũrũ wa ndereba rĩ. Nĩ hathondekagwo structure. Structure ĩhana gathandũkũ ga toolbox. No nĩ open.
hau nĩ ahingaga andũ 10 ora hori okete andũ maikarĩte to matĩnĩkĩte thĩ rĩ wona tarĩ o matereba now no handike ori rĩtwa rori if you have ever seen that spectacle God's promise yes answered prayer yes Desert warrior alhamdulillah Allahu akbar yes no hau kukuerwo hau ndore tondire twathite kuhingura bengi ya Equity ya Marsabit twina Alex gukuerwo hau kuigworwo muruti nego ici cia mau hĩndĩ yona tene ngirigire ya matano yes nona rĩu hau karaĩ kau kanini ke hau igũrũ karakua mbeca cigana andũ 10 hena 2500 na nĩ harĩ thogora 1000 na nĩ harĩ thogora wa rĩrĩ wa gũkuĩrwo rori thĩinĩ nawe ũthiĩ ũgĩũkĩragia mbũri iria ciaikara staki hiyo tondu itibatie gwika atia ukoma ya koma ni kuganda and it might get a dislocation ni kuragwo niki ni iria ingi riu he mundu warihaga gikingi nayo kaheo gicamio urihe gikingi nawe utuike handa muriithi riu yohagiririo riri niona bodi itheti ya cuma ikohererio riu cia ndarua cie loose riu ugaikarira ku ugathitora swing the whole journey Ona mwana aketukana uga mamu nataka ire ndio anaona ndocio no gushuka areciria ni mwago na waikaranga ukagwa kara ithini wokeria ng'ombe kana mburi iria ikomete yes nao ikinya uranungo thenge wala igwa ndo mahura biashara cia uthi mare na Marsabit mainamirie it was a struggle getting there na ngari ndingiarugamire ona kungiagire heni hana atia yes guthie no manya ari arikua mano nyu muri sukuma na kwi hindi riu especially riu season ici kuraga mbura ya muihuro no ekwame thiko igire wega thiko icio igire ri nuona riu ndereba niona ni mwarara githaka muno to murehumbira cio ndarwa iriku ici akahotha ngoi memwe thinjo mutiga kwene ngaragu mutiga kwira githaka akahorera mwene haye Ganya njui sasa anagwama sugu tamarmar nasema anagwama sugu tamarmar na ngoja mtu naenda iko watu beba nataka sisi na batia ruhusa na kula mbuzi mbili haya sawa jinja mbili ngana na wivia federa na nere wa okuori tia mwene rori tia mwene rori ne siama mahio yes gere mukinyo wa ndereba nenda fore thera ciake cia mondo na nikiona matereba maria makona ngari cio rugongo ri ni makaga na ihenya muno ihiuka rimwe ni 25 gucoka ni 25 yes anda yuke na bauni nona mau ni mabati yes no some people are from the struggle andu magira yembe taita tafeta na marigu gutana ge arami yes na foi I was just like extrail yes ni ari nayo ni tuonyeragia musafara wa mugathe gakenyita mahindi extrail you cannot keep up with the pace no you can't ya presidential motorcade ajere ndirariga tukenyeria na musafara wa Kalonzo hindi niwe wari vice VP reke tuge gakari kauri kaga bagio kaigua kaga woya kono kaigua ndoi sina mala kona le mwerega ndio na urahurwo honi thutha toni urekira gap you see ngari yothe
Ciĩtanagio sisi ati ngiri igana kwaja ngiri na ngiri a proper SUV. Yes. Sasa hiyo utashindwa na msafara wa life. SUV zitakukibisha. Ndongethie gutanyania nao hau ati na belta. Nyamo icio nĩ ihiũkaga. We. Twathiĩte campaign twĩna mwangi wa kĩonjũrĩ. Twĩna Kamande Martin. Gakari gake atũiye getagwo ND ndege ya Kipililiki. Eto team managers ND ndege ya Kipililiki. Yana uko gakari kanene. Nĩ ga plat. Aliona kona gure kidaketirie. Ne fast car. Ne tuanyarania na matua regi ma campaign tuna wakiojo. Gathaiya akaigeria ruhuo matawa-ini. Ale Kamande ndio ndoe gutwara ngari mũno. Anjira mũnoko ndio ũkũgĩtwa. Auga itana gĩtikia ngari yakwa no ĩthiĩ ũguo. Na bado no ndige. Ndio tweka kĩrĩa campaign cia kĩrĩa. Guno. GNU. Yes. Our good friend Mwangi wa Kĩonjũrĩ. Twagu. Kadio kaigua. Kamala mũnoko nĩ ũthire mũno. Akĩrĩ arĩa tũrũmĩrĩire. Ndio ngari ukinyagia igana ona we mwene ukanjia kwimakira. Ragwa sura mathi ndwa Kamande ithire. Gutio tutare twegerereria. Nĩnjona andũ aitura agĩcagi meciagie nĩ mũndũ tu ũrema. Rĩu andũ nĩ agũrũkire ũyũ arategerania matie twĩ wĩra. Matie tũtengeretie ngima. Nĩ kũgĩta ngima literally. Twakarũgamagia twakinya harĩa stop over. Ũkĩigua kamba. Injini ĩgĩkula. Kori makenyua ngũ inyanya rĩ nĩ twakorwo twĩ hau na maithatũ. Na nĩ gakari kau ga Kamande ona ũmũthĩ ũgatirĩ ngĩnji. Nĩoĩ maguta mathira, nĩoĩ kilomita iria itangire thia. Ekira yakwĩra mau megũthi mau narokwa nĩ macoke. Ahora ito odometer. Yes. Akamenya kuongerera mau. Agora akari kau ga Kamande. Kauna mũngĩkaruthia wĩra gĩthemba kĩu mweri mũgima. Harĩa gakahorera. Eke wima. Gwĩcia nĩ kohetwo injini thutha ũyũ. Utie mũndũ ta koĩ ndaraca. Agoka andĩkĩtwo ora pronomis. Team managers ND ndege ya Kipililiki. Nĩ kaingĩhia maandĩko. Ti kũrũria andũ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩ warĩ ngari tiga Kamande. Arĩa othe twarĩ hamwe wĩra-inĩ. No we na Sabina. Nĩwe watuĩkanĩrie werũ ũtheri ũkĩoneka. Tuanira mũnoko nĩ ũgũtwarithia andũ aya nĩ marenyera kamehera. Rehe nyamũ. Kaja haya nĩ ũkuoya kona ĩyo. Kamwĩra we hamwe civile wapa yamu. Wĩnyue kamba. Akinya gũkwĩra andũ othe niĩ ndĩretĩkirie ngari yakwa ti ũguo mũmĩona. He has sentimental attachment to that car. Ndari media. It's probably, I think, 15 years old. Nada agorire ejeru. Gari naigua na histology ya kuohwo injini. Kamera akagora huo muthenya wa mbere. Akiuma KBC ri. Akuĩte marĩ mũndũ mũmũ ri. Ndamenyete bara. Athi aingĩrĩte Prado harĩa Forest Road. Kana ngari kĩguti kũrutathiĩte nako nginya kũrĩa hakuhĩ rĩcaũ. Off road kũndũ twarogota mabamba rĩthĩ. Eko nĩ kwa busy ngari. Ora wa Kĩonjũrĩ. Atĩ ithatũ ita. Mũkinyĩte ha.
Ele bampa yoka kidogo ni otoroha iguru. Ni rona rukungu. Reke wele togo kathiaga ina mbere. Kihika ikiai tondu kwiragwo kuri gukia gutire ki. Gutire tena na gutire gware bicho. Waja bota na ime muhika ikiai. Wake ujone urake no athimu. Murogoru waja bari utana ime muhika ikiai. Mwao gwakinya mukore mwachereirwo. Mukore mwetu ni endirio. Muhika ikiai mwena kamande. Ukai guka. Wesage ria muthuri na kwegea. Eka kare na Ivans wanyoike. Ende twathia mugithi na ikurure. Ni aringirwo ni ithaa kuma Nairobi. Yes. Na riu gatonya nake hindi no hari munene witu. Yes. Uguo ne amuhurire ku Ivans we kuna nuramenya ni ureka show. Njukite muno munene. Riu yakora jamu bara ya na ikurure. Handu aumiranirie na ambulance. Reke tuge wakinya na ikuru ndi ambire gwetherwo ataramu ana. Tondu ni athoketie indo na raini. Muguthukire ucio ni wa nyegenyurire. Yethairwo makanikana. Mundu no ataramu wake. No kamanda ya risaba we. Tigara una kunyihari. Ona wothe rio wima. Ona ri ari ndukire kidogo ni amani saimu. Ni ai nayo. Yako na mirengeti dashboard. Ni akuwa badi yake ya beteka success. Kata lead kiria backup. Basi agare keye okoti keye bi. Mo kororo iwate. Tonde awanyo ikare keye bi. Tunatoka habari sana.